Mohoro ma hi na hi marĩa mararĩkia gũtũkinyĩra gũkũ gwa Kikuyu Hot News TV nĩ atĩ rĩu ceceni ya Kameme TV nĩ ĩmwe ya ceceni iria irutĩirwo watho wa gũkorwo ikĩhingwo gatagatĩ ga TV ingĩ 23 kana 23 gũkũ bũrũri-inĩ. Mwĩroreri ririkana hau kabere rũhonge rwa Betting Control and Licensing Board BCLB nĩ yarutĩte watho wa kũrũgamia ciothi ceceni-inĩ ciothe cia TV na radio kũrũmĩrĩra depression kana maũndũ maritũ marĩa AKENYA maragerera rĩrĩa marageria gũtha ciothi ici na njĩra ya betting and gambling. Mũthikĩrĩria kana mwĩroreri araheagwo paybill na till number akorwo agĩkĩra some amount na thutha wa draw gwĩkwo mũhotani akoragwo arĩ o ũmwe. Rĩu thirikari kũgerera rũhonge rũrũ rwa BCLB nĩ rĩrĩgĩte kũrũgamia mĩhang'o ĩno kwa ihinda rĩa thikũ 30 kana 30 days, but rĩu kũrĩ na ceceni cirĩkĩtie kwagarara watho ũyũ na gwĩkora haceke thutha wacio kũrutĩrwo immediate effect ya kũhingwo. Imwe cia ceceni ici irĩ ta Thutha TV, Fever Life TV, Wave Time, Yawe TV, Godwill TV, Masa TV, ACDH TV, Swahili TV, Herbal Touch, Deliverance TV, Moja One, Gubao TV, Naivera TV, Nyũmba Itũ, Aviation TV, Kameme TV, Prepower, Happy TV, Jawabu TV, Maajabu TV, Madhahabu TV, Michezo TV, oro ũndũ ũmwe na Venus TV. Rĩu maabitha a DCI nĩ mandĩkĩirwo matigĩrĩre watho ũyũ wa kũhingwo nĩ wahingio nĩ ceceni icio ciothe ciakorwo igĩtarwo. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ subscribe nĩguo ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka marĩ mahiũ, matarĩ marahora, macimbicũke, mamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagai. Stay tuned for more updates.